Muigai wa Njoroge ni okirire muthe Kiengei Pastor Ben wa kanitha wa JCM thutha wa Kiengei gugikorwo agikihunjia muthenya wa ira thini wa sermoni yake na kuria aragikorirwo akiuga ati aini a gospel kana gospel artist matiagirirwo gukorwo magithie kuina kana gu perform irafu-ini. Undu ucio kuona ti mwega ni amu gospel artist magifati gugikorwo makiminister kanitha-ini, na undu ucio uroneka hihi tawararaka mundu gwitwo Muigai wa Njoroge na kuria agikorirwo agicokeria muthe Kiengei rucini rwa umuthi kuona arokire guthie hau uguo page-ini yake ya Facebook na kuria agikorirwo agikiuga irai Kiengei ege kahora acio tuinagira utuku no mamurokagira rucini akamabora kahora uhinga ni muru kuri urogi ni woka muno murio witu. Hau na hau mafans nao matinaria mari gukuona mathire hau comment section ini na maiteka ugikorwo magigicokeria Muigai ta mundu gwetwo Min Mordekai Moses akei agikorwo akiuga haya ni ciumburane giki kiumia dona tatu guthie mahenya andu magure glucose nake mundu ugwitwo Dorcas Wairu mudona akikorwo akiuga ni ciumburane kaba gwikenera nake mundu ugwitwo Waithira wa Maruru agikorwo akiuga ukiendelea hivi naona ukisema ni Miario in the next few months tuthiete o wega nake mundu gwitwo The Don agikorwo akiuga ni kwanjia kunyitana nake mundu ugwitwo Pate Bogwa agikorwo akiuga hapa Kiengei amepigwa kama Man U. Shikwajo nake akorwo akiuga reke ukorwo ni don't touch the anointed megukumeria utari mutanuke nake waja kihia gikorwo akiuga violence after violence ni ciumburane nake mundu gwitwo Shege wa Njoki agikorwo akiuga yes tuhunjagia kuo atangikinya mundu ni arute wira wake. Naguo mwena uria ungi thutha wa Pastor Ben gugikorwo akiona uguo athi hari uguo nake mwena wa Facebook yake na kuria agikorwo agikira agabica gaka uguo athekete na kuria agikorwo akiuga nimeokoka na furahi na wandu magitiko hau comment section ini magikorwo magigimutumira ndumiriri na mundu gwitwo Amo West agikorwo agikiuga huko kwa Muigai kuroima wa blue wale wa don't touch the anointed tuko wapi tukimbie huko nake Amos Muthoni agikorwo akiuga Muigai ni akuhe gatawa karuru fiu nake Shiko Davira agikorwo akiuga jasiri ndani ya Yesu ithi tutikoina Babylon. Ngimundo gwitwo Kezia Francis araiga kuna watu wanajifanya wazuri hapa na studio 2 wametusiana vibaya sana hii gaishi. Nake mundu gwitwo Mama Boaz guto agikorwo akiuga if you once prayed for it in church with tears, don't celebrate it in the nightclubs and bars. Return glory to where it belongs. Nake mundu ugi ugugitwo Mwari wa Muthoni agikorwo agikiuga peaceful soul, it can show from without, blessed. Nake mundu ugwitwo Maina Charles agikorwo agikira Kiengei no warumwo ni Muigai nake muthe Kiengei agikorwo agikimwira ni eka wega na iyo niyo Miario kana uria mafans magithire na mbere na gugicokeria mundu gwitwo muthe Kiengei makiuga hihi we ni agikorwo agicokia na njira njega kuona ndanagikorwo akibicana na Muigai thutha wa gukimwira ati agikoragwo agigibora andu aria magikorwo makimainira utuku thiini wa irafu andu magikenerera Kiengei kuga nima ni acokia uria gukwagirire naguo mwena uyu ungi wa Muigai wa Njoroge andu makiuga nithie na mbere na gukiumburana na kuririkanie authi na mbere na gusubscribe guku kwa Nyarari ya Murang'a kuona tuguthi na mbere na gukumenyithia maria marathi na mbere na gukunuka no kwa ndagika ino. Asanti.